Thukuru-inĩ wa Kenya High nĩkuo Faith Mumo etirwo thutha wa ũhotani wake kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka wa 2020 kũrĩa atongoririe na marks 433. Ũndũ ũyũ aronaga ta ũtegũkinyanĩra nĩ tondũ wa wagi wa mbeca. No rĩu mwĩhoko wake nĩ ũcokereirie thutha wa mũmbunge wa Matungulu kũrekereria ciringi 120 kuma harĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa gĩkũmũteithĩrĩria kũgũra indo iria arabatara ona arĩhe bithi ya mwaka ũyũ. God, I even can't believe I'm going to go to school. I just feel like it's like God. Kenya High School have already agreed to make sure that that money is utilized well for the school fees and all what Faith requires to be in class by second. Ũteithio ũyũ to wa mwaka ũmwe amu mũmbunge ũyũ nĩeranĩire gũtigĩrĩra Mumo nĩarĩhĩrwo thukuru kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ya gĩthomo gĩake gĩa secondary. We must encourage the young generation to make sure that they attain their dreams. Mumo nĩeranĩire gũgatigĩrĩra ũteithio ũrĩa ahetwo nĩaũrĩhĩra na njĩra ya gũgateithia angĩ arĩa magakorwo na thĩna ta wake matanya make mũtũrĩre-inĩ mangĩgakinyanĩra. That I'm going to work hard when I go back to school, and I also want to promise everyone that one day I also make dreams come true for other girls. Wow. Because it's my dream, and I just want to thank God. These are property of the community. Somebody who is aspiring to be a neurosurgeon must be taken care of, and I want to assure you, Faith, your dream will come true and our leadership here in Matungulu. Na tiga Mumo, arutwo angĩ 75 arĩa matarĩ na ũhoti wa kũingĩra secondary onao nĩ magunĩkĩte na mbeca cia kũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ matwarithia na mbere mathomo mao. The 75 students will issue their check and to the respective schools on 30th of this month. We are working on the modalities so that the checks can be ready. Mirioni 34 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mirioni 34 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungulu cia gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo warega gũtwarithia na mbere gĩthomo gĩake nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.